Kũgĩe na issue mũno president gũ participate thĩinĩ wa ũteti wa mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩoya wathani kuma kũrĩ we? Na nĩkĩ kĩratũma tarĩu ndaigua Rigathĩ akiuga, "Please eherera gĩtama gĩkĩ gĩa ũteti, reke andũ maingĩre kĩharo mang'ang'ane matarĩ na guoko gwaku"? One, wambe understand that President Uhuru Kenyatta is the most experienced politician Central Province. Ambĩrĩirie 1997 gĩtĩ kĩake kĩa mbere kũrũgama, agĩcoka agĩkinya akinya the year 2000 ũguo agĩthiĩ national, na kuma higuo for the last 22 years atũire national politics, siasa iria njũĩ na iria oĩ kuma harĩa ikaire. Ngĩgucia kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa Central ũĩ siasa ta icio. Agacoka agathiĩ agaka kĩama gĩake kuma zero, na kuoya kĩama kĩu na agathiĩ na agagĩtwara elections na akahota maita merĩ na agatongoria bũrũri ũcio. Ti mũndũ atĩ magũthiĩ kũthima na mahinya na ũrĩa na mheshimiwa Rigathi atĩ amũrũgamagĩrĩre ũguo atĩ aciragia nĩ makũhota na siasa na arĩ tamu yake ya mbere constituency. Ũratona mũndũ wĩna experience ta ĩyo ko nĩ maretigĩra tondũ nĩ moĩ power yake thĩinĩ wa election. Gũtakĩrĩ handũ Central atoĩ mũndũ, gũtirĩ gĩcagi atoĩ mũndũ, atarĩ mũndũ constituency ĩyo yake. Ona we mwenye constituency yake no ĩmũgie ona kũmenya andũ ka constituency kau. Ũguo gũtirĩ mũndũ atoĩ na nĩ wĩra arutĩte rĩu mĩaka 20. Agacoka agatuĩka atĩrĩrĩ, nĩwe mũnene wa bũrũri na thirikari kũrũgamania na thirikari, tondũ kĩrĩa meciragia nĩ atĩ nĩ makũhota gũkorwo thĩinĩ wa thirikari magĩthiĩ gĩthurano, no nĩ ũndũ wa mĩtugo matiakĩhĩtanire rĩu na thirikari. Rĩu nĩ maramenya gũtirĩ handũ makahũthĩra thirikari. Rĩu nĩ maretigĩra atĩrĩrĩ, president rĩ nĩ akũhũthĩra thirikari. Koguo amona nĩ heho maingĩrĩtie biũ, tondũ nĩ maramenya mathiĩ na mbere kũmũgita ũguo rĩ, nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga. Mathiĩ na mbere kũmũgita ũguo rĩ, nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga. Warĩ campaign cia 2013 na 2017 mwĩ mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro, President Uhuru Kenyatta arĩ mwena ũyũ na deputy wake arĩ mwena ũyũ. Harĩ ũndũ ũngiuga Raila Odinga atarĩ naguo 2013 and 2017 enaguo 2022? Kĩndũ rĩu one nĩ mahinya marĩa ndĩrona enamo. One nĩ atĩ ndararũgamanĩrĩra na thirikari, tondũ kũrũgamĩrĩra thirikari ĩkwerekeire nĩ kĩndũ very frustrating, na hingo wone nĩ merekanĩire na thirikari na no akĩrutire wĩra mwega mũno, na no ona twagĩthiĩ kĩrĩa twagĩthiĩ tũkĩhota petition, tondũ nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yaingĩrĩra gĩthurano. Gũkorwo thirikari ĩngĩtuĩka nĩ ĩraingĩrĩra handũ harĩ na gĩthurano nĩ ũhoro wa kũmakia anyone ũrarũgamana na ũrarũgama against rĩu position ya government. Ko kĩndũ kĩmwe at least enakĩo nĩ atĩ thirikari ndĩrĩ thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ kĩu. President Uhuru Kenyatta ndararũgama rĩngĩ, deputy wake ndaramũsupport, koguo gũtirĩ handũ agwĩtĩkĩra thirikari ĩhũthĩrwo thĩinĩ wa gĩthurano. But number two, arathiĩ akĩ andũ nĩguo ũguo president augire na kura yake na no akĩrĩ andũ anini mamũrũgamĩrĩra. Acio anini mamũrũgamagĩrĩra othe marathiĩ kũgũrĩra kura Raila, na Raila ndarĩ aru support base yake. Ndararĩ Kilifi, arathiĩ kũndũ gwĩtagwo Bamba, Kaloleni, kĩrĩa Rabai, na guothe support base yake ĩrĩ intact. Tũrathiĩ Mombatha, tũrathiĩ Tononoka, support ya Raila kũu guothe nĩ intact. Kũu nĩ kuongerera kuongerera kuma na kĩrĩa Uhuru akũmũhe. Western? Ah, Western gũtirĩ. Western ona rĩu nĩ kuongerera kuongerera. Na ũkanjũria, Musalia would do worse in Western than what he did in 2013. Worse. Thĩinĩ wa ndaheirwo 500,000 ona matatũ atagũgĩkinya. Mheshimiwa Rigathi, nĩ guoya ĩ wa kuona hihi guoko gwa president thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ gĩkĩ kana nĩkĩ? Gũtirĩ guoya twĩ naguo. Then advantage ndĩngĩkĩrĩ gũkiuga nĩ akĩingĩre kĩharo tũcemanie? Gũtirĩ guoya twĩ naguo. Wana Mwangi araria ũhoro wa Uhuru wa Kenyatta, ndamũĩ, ndamũĩ, ndarĩ amũikĩria kura, ndarĩ amwĩkĩra campaign, ndamũĩ ona hanini, no kũmwona muonaga. Uhuru wa Kenyatta agĩũka kũrũgama nĩ niĩ ndamũthiũrũrũkirie Kenya, no nĩ ndakua mũhuko wake Kenya ĩno, nĩ ndamũtwarire na nĩ niĩ ndĩmũĩ. Uhuru wa Kenyatta nĩ ithuĩ tũramwĩkĩire campaign. Okay, Mwangi ndamũĩ, nĩ ithuĩ tũĩ capacity yake. Namba igĩrĩ, twarĩ na Uhuru 2002, twĩna hinya wa thirikari, twarĩ na machibu, twarĩ na madithi, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo thirikari yarĩ thirikari ya Moi. Moi akĩgeria gũtindĩkĩrĩria andũ a Kenya mathure Uhuru wa Kenyatta, twaringirwo nĩ Mwai wa Kibaki tũgĩcora ta kamũndũ na na andũ a Kenya. Andũ a Kenya matingĩtĩkĩra project gacũrĩ na Agĩkũyũ ti ngunia cia waru atĩ Uhuru aiga ngunia haha akauga ĩno ĩtagwo Ruto, agacoka agoka akamĩcenjia akamĩruta haha agatwara haha akauga ĩtagwo Raila. Acio ti Agĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ andũ mena hakiri na ti andũ na ti ngombo cia mũndũ, nĩ andũ mena hakiri. Uhuru no auge ũrĩa akwenda kũrĩ andũ makũmũrũmĩrĩra aigana ũna, no ndangĩmera na hinya ndĩrenda mũthuri ũyũ, gũtingĩhotekeka. Namba igĩrĩ, arauga atĩ hinya wa thirikari tũrarĩ haha Kĩambaa, thirikari ĩraihũrĩte kũu tũramaringa, tũrarĩ haha Juja tũramahota, tũrarĩ Kĩago Meru tũramahota, tũrarĩ Rũriĩ tũramahota, tũrarĩ London ward tũramahota, tũrarĩ Lake ward tũramahota, tũrarĩ Gaturi tũramahota. Mena hinya ũcio marauga wa thirikari. Kĩrĩa kĩratũma ithuĩ twĩre president atigane na ũhoro ti kũmwĩtigĩra, na tũtiramwĩtigĩra tondũ gĩthurano rĩ nĩ andũ mathuranaga gacũrĩ, na ndũngĩrũgamĩra andũ na bunduki ũkerwo nĩ magũikia kura. Ningĩ rĩ mũthamaki rĩ aitagĩrĩrio maguta nĩ Ngai kũhĩtũkĩra kũrĩ andũ. Kĩrĩa ithuĩ tũrera president atige gwĩka rĩ nĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ kũhaka andũ kũrĩa Sagana mathure Raila rĩrĩa andũ matarĩ na irio. Hau nĩho tũrahĩtania nake na tũkamwĩra president nĩ ũrahĩtia. Nĩkĩ kĩratũma mbeca cia mũingĩ ta rĩu rĩ kwĩ ngari irakomborirwo ngari 100 irahakwo rangi mũtune na mbeca iria ikomboraga ngari cia borithi iteithie Raila rĩrĩa andũ matarĩ na irio cia kũrĩa, rĩrĩa ciana ciĩ mũciĩ, rĩrĩa thibitarĩ itarĩ ndawa. Tũroria atĩrĩ president, twagũthurire mĩaka ikũmi, ndũiganĩre mĩaka ĩyo ikũmi twakũheire. Ningĩ rĩ kaĩ ũrenda gwathana na mũrango wa thutha? Mũthuri ũyũ mũkũrũ ũrenda gũtindĩka atĩ atuĩke president rĩ, kaĩ arĩ we ũrenda kũmwathaga wĩ mũciĩ? Kaĩ ũrenda gũthiĩ na mbere ũrĩa gatiba ĩregete wathanage wĩ gwaku? No mũno mũno kĩrĩa ithuĩ tũtarakenio nĩkĩo gacũrĩ nĩ president gwĩka ũteti rĩrĩa andũ matarĩ irio. Tũrenda goka Sagana rĩ, rĩrĩa angĩrokire Sagana rĩ, Kenya ambĩndĩkie Mwangi, angĩrokire arĩrĩrie ndeto cia kahũa, cia macani. Na nĩ araciarĩrĩirie. No kuga nĩ kuga araugire atĩ nĩ njega ti njega. Na andũ othe rĩ no gũkira marakirire. Arĩa marahũraga nĩ arĩa me harĩa mbere. Andũ no kũmaka maramakire tondũ ti kwega. Ti kwega gacũrĩ, bataraitha nĩ ciringi 6000 na arauga nĩ njega. Gas rĩ nĩ 1300. Maguta ma kũruga gacũrĩ, andũ mararĩa irio itarĩ ngarange. Andũ maratherũkia irio makarĩa. Tũrauga atĩrĩrĩ president, mĩeri ĩyo ĩtigarĩte ĩtano rĩ, ndũrute wĩra ũrĩa twakũheire ĩ, ũgerie onokorwo nĩ ũgũgeria hanini ĩ, ũcokie Kenya harĩa Kibaki agũtigĩire ũgerie ĩ. Eh, handũ ha gũthiĩ siasa-inĩ ya kwendia Raila ĩ, ũtigĩre andũ a Kenya mathure mũndũ ũrĩa makwenda ĩ, tondũ we nĩ ũrainũka rĩ, interest yaku nĩ ĩrĩkũ? Kaĩ ũtangĩtĩkĩra mĩaka ĩyo waheirwo ikũmi ũcokerie Ngai ngatho, ũcokerie andũ a Kenya ngatho, wĩtĩkĩre ũinũke ta Mwai wa Kibaki, ũtũre ũhetwo gĩtĩo, no ũroya mahinda maku mothe, ũroya mbeca cia thirikari, ũroya mbeca cia mũingĩ, State Lodge ũmĩtuĩte kũndũ kwa ihaki, State House ũmĩtuĩte kũndũ kwa ihaki, andũ maraina nyĩmbo State House atĩ yote yawezekana. State House gacũrĩ nĩyo nĩ thingira wa iregi wa kũnyitithania andũ othe a Kenya. Nĩ tũraconoka mũno tũkĩona atĩ nyĩmbo cia campaign rĩ irainĩrwo State House. Maũndũ merĩ na president amerire harĩa marahĩtania nao nĩ one nĩ maheni na ũici. Maheni first, nyũmba ya deputy president ko kũrĩ nyũmba ĩrĩa yahũthĩrwo ya siasa ĩyo arauga rĩu ara criticize atĩ president arĩ state lodge arakora andũ andũ matũraga Karen nyũmba ya thirikari makiheagwo mbeca nĩ ya mheshimiwa. Rĩu ambĩrĩria gũ criticize president tondũ nĩ ararĩ na meeting ĩmwe State House na ĩngĩ meeting igĩrĩ. Mĩtugo ĩyo marauga nĩyo matũraga mekaga na tũtũraga tuonaga mbica icio thĩinĩ wa Karen na nĩ mbeca cia thirikari. Wa kerĩ, deputy president nĩ araumire ithiĩ rĩu arĩ America mathiĩte thikũ ikũmi, arathire na andũ ta thate a thirikari othe gũtirĩ ũtararĩhwo nĩ thirikari, othe gũtirĩ ũtakũheo allowance nĩ thirikari, othe marĩhĩirwo tigiti nĩ thirikari. Trip ĩyo yo yenyewe ĩgũ cost taxpayers hakuhĩ 400 bilioni. Nĩkĩ deputy president aramba gũthiĩ mũrarĩgire kũhe andũ irio nĩkĩ na mbeca icio? Ithuĩ tio mangĩraugire nĩ ũndũ mũnene ũrĩkũ ũyũ ũratwara andũ Amerika thikũ ikũmi rĩrĩa andũ mahũtie ka andũ mahũtaga. President Uhuru ahũthĩra mbeca rĩrĩa andũ maririkanwo nĩ ahũtu, rĩu ti ahũtu makĩhũthĩra mbeca icio. Atĩrĩrĩ. Koguo nĩguo ndauga maheni marĩa meho kwanza ona nĩwona moru kũrĩ mũici wacoka na president augire very clearly. Niĩ one of the reasons itangĩenda gũ support Raila nĩ tondũ ũyũ nĩ mũici na ndakamo nĩ mũndũ wa maheni na nĩ mũici na kũiya mbeca cianyu cio. Project. Gũtirĩ ũrenda mũndũ ũkoragwo anyitĩte million kĩrĩa 6 million votes every election ũmwĩte project. That is not serious. Atĩrĩrĩ Gacũrĩ. They are not serious. Atĩrĩrĩ Gacũrĩ, gũtirĩ gũtirĩ gwĩta mũndũ mũici rĩ, ndatuĩkaga mũici. Agĩkũyũ tũtũraga twĩtagwo aici, tũtirĩ atuĩka aici, na nĩkĩo Ruto Agĩkũyũ maramwenda tondũ matũraga metagwo aici. Andũ arĩa maiyĩte mbeca cia Kenya na bamĩrĩ ĩrĩa yaiyĩte mbeca cia Kenya gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, no gũtirĩ mũndũ ũngĩmahutia. Mbeca cia Covid arĩa maraire nĩ moĩkaine, mbeca cia Pandora iria ihithĩtwo nja ya bũrũri ũyũ mabirioni, president augire nĩ egũtarĩria, ndarĩ atarĩria. Icio nĩ angĩrarĩrĩirie uge mbeca cia Pandora rĩ ciarutirwo bũrũri ũyũ ihithĩtwo nja nĩkĩ. Deputy president gũtirĩ mbeca arathiĩ nacio cia thirikari, nĩ aingatirwo thirikari-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo thirikari-inĩ nĩ deputy president, we nĩ agũcemania na andũ gwake tondũ we nĩ candidate, nĩ kura aracaria. Uhuru nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ aracaria? Right. Mwangi, ndaigua Mheshimiwa Rigathi akiuga atĩ gũtirĩ gĩtĩ president aracaria, koguo ehere ũteti-inĩ. No kũhotekeke ena itemi thĩinĩ wa succession? President arauga atĩrĩrĩ, ena right ya gũkorwo na wa nĩ party leader ya Jubilee, na augire nĩ agũthiĩ na mbere gũtuĩka party leader wa Jubilee ona uma. Koguo ũteti wa kĩama gĩake no ũgũthiĩ na mbere na arauga ndagũtiga. Koguo tũtigakombea tuge atĩ tondũ president kĩrĩa Kibaki ekire ũguo rĩu no mũhaka president nake Uhuru eke ũguo. They are two andũ very different. Ũrĩa nĩ mũthuri na agĩthiĩ retire, president aroria atĩrĩ, niĩ ndamumeka ta 60 ndathiĩ retire ngekarĩ atĩ athiĩ ikare mĩaka 20 rate mũciĩ akĩrĩma, auga aca. He's still Atĩrĩrĩ Gacũrĩ. Right. Atĩrĩrĩ Gacũrĩ, president akĩrũgama gĩtĩ gĩa president amenyaga nĩ wa mĩaka 50, ti hĩndĩ aramenyire atĩ nĩ mũnini. Right. Nĩ oĩ nĩ wa mĩaka igana. Nĩ atige kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ gũtwenderia Raila, nĩ atige gũtũma kĩnoti kũnyita andũ ma support Raila, nĩ atige gũtũmĩra machibu kũhũra andũ, nĩ acarĩrie Raila kura na oke kĩwanja tũcemanie kuo kũrĩa kura icaragio. Nĩ atige gũcokanĩria andũ kũmahe mbeca kũmahaga na mbeca cia mũingĩ, oke kũrĩa kura icaragio, oke arĩri ona oke na Raila, atige gũka arĩ wiki, oke Gĩkũyũ-inĩ amũrehe auge ũyũ nĩwe wĩtagwo Raila wa Odinga ũrĩa ndamwĩrĩte mũgũrũki nĩ ahonire, nĩwe ndĩrenda mũthure andũ aitũ, thurĩrai mũndũ ũyũ. Actually, president augire atĩrĩrĩ, augire mũndũ ũcio ũreciria no amũhote rĩ, makorane matũra-inĩ. Yathiĩ oke nĩtũmwetereire. Rĩu rĩ, reke matũra makĩingĩrwo andũ methe kura, tondũ ona ndereti ĩno yothe yanyita thing'a, mũndũ ũrĩa wĩna anja ya ndereti ĩno nĩwe mũikia wa kura mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ tũrĩ. Bata nĩ ũige kĩbandĩ gĩaku kĩ kĩega, nĩ gũkũhingũrwo kanya nĩ IEBC, mũndũ athiĩ arore kana details ciake cia kwĩyandĩkithia nĩ njega, nĩgetha rĩu ũikare wĩbangĩte weterere mweri icio 9, nĩgetha ũgatuithania kana nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitagwo mbaru nĩ Mheshimiwa Rigathi, kana nĩ ũrĩa ũnyitagwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwangi, kana nĩ arĩa angĩ othe marenda gĩtĩ gĩa president. Nĩmũcokerie ngatho, tũcemanie rũciũ rũcinĩ Eye of the Writer harĩa Inooro FM, na kiumia gĩkĩ gĩothe ũteti tuone ũrĩa gũkorwo gũikara. In the meantime, Ngai amũrathime na mũgĩe na ũtukũ mwega. Asante. Sasa brings you all the unlimited.